wendo wakundugatira wanjokire ndi muru waru yakanjukira na thachaku mutsenyana utuku niwe undongorakia ngoro yakwa igukukocha ni uria urimwega ningurinaga ni uria wendo wakumune nimbogochaga nginyatene mwathani wakwa we ni mwega Yesu ni mwega mahinda mothe ni mwega sashake itikio tagutira ninguinaga ningukochaga ngoro yakwa yote ni yawe ni mwega mwathani wakwa ni mwega riria ndina maithori niwe uhutagia ngoro yakwa riria njira iri ndune ndumagana duteri waku wehoti waku ndugike huku